Mũciĩ wa thayũ, cama mũtheri, ceceni yaku namba ĩmwe, kuma Nyairobi matũũra mothe ũrathikĩrĩria Kĩgoco FM. Mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV, karibu sana thiini wa tabarĩra ĩno ya ĩtagwo Testimony Monday, yũkaga gũkũ gwa Kĩgoco FM, tabarĩra-inĩ ya kũinĩkĩrĩrio mũthenya wa Monday. Rũrũ nĩ rũgano rũgũkũ encourage thabarĩ-inĩ ya wĩtĩkio. Rũrũ nĩ rũgano rũgũtũma wĩtigĩre Ngai na ũmenye Ngai atarĩkĩtie nawe ndũngĩthira. Mbeũ ya Ngai ndĩũraga. God bless you so much. Karibu na ũmĩrorere. Rũgano rwa mũtumia ndĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ, na ĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra hihi ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na ũngĩrũmĩrĩra ona story ĩrĩa yarĩ kũrĩa mwena wa Thome ya family ĩrĩa yahurũkirio last week, yumanĩte na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kaingĩ na kaingĩ korwo he ũndũ wekĩkĩke ũngĩekĩkire mbere, no korwo nĩ ũngĩahotire kũthaitĩra na kũgitĩra ona gĩkuũ kĩu kĩonekire. No rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩkorwo hihi maragerera o mathĩna-inĩ ta macio andũ makirĩte. He mũndũ hihi ũkorwo akĩgerera thĩna ta ũcio o akirĩte, andũ matimenyaga, akaga gũ take action, gwacoka gũkarigĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ. Tabarĩra ĩno ya kũinĩkĩrĩria, tũingĩra thĩinĩ wa segment ĩtagwo Testimony Monday, na ũngĩingĩra kũrĩa mwena wa Facebook nĩ ũkuona twĩ live, na wega video ĩyo na tugerie gũgĩthikĩrĩria na kũrũmĩrĩra o kahora tũgĩkĩgayana mamwe ma mathĩna marĩa monekanaga njũragano icio kana maũndũ macio makinyaga kana moimaga kũ nĩgetha makinye hau, na matanakinya hau rĩ, kũrĩ ikinya ũngĩkinyũkia rĩgũthare. Twĩna mũgeni waino wa ũmũthĩ, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria egwete na nĩ gũkwakwĩrĩria nĩgetha kũrĩa live Facebook tũkorwo tũgĩkĩonekana na njĩra njega. Geithia mũthikĩrĩria, na nĩ wega agĩkũmenye na umĩte kũ. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM. Njĩtagwo Zipora wa Mũrĩu na njiarĩirwo Mũrang'a County, handũ hetagwo Mũhaka-inĩ, nĩ mũtumia wĩtagwo Jane Wairimũ, oĩkaine wa Kageci, na mũthuri wĩtagwo Mũrĩu, no nĩ ĩrĩga kũhurũkio nĩ Mwathani. Na makĩria ma ũguo, nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Amen. Amen. Waiga ũciarirwo kũrĩa Mũrang'a? Ĩĩ, Mũrang'a Na County. kũrererwo nokuo? Nokuo ndereirwo, ngathomera primary school ya Thuita Primary School, na ngaingĩra secondary o ya Thuita Secondary School. Ĩĩ. Okay, nginya ũgĩgĩkinya handũ nĩ ũgũkĩrĩkia cukuru, tata tũhe ka history hihi kanini mũno ka mũthomere na gũka kũingĩra Nairobi rĩu. Reke njuge gũthoma nĩ ndathomire o wega ta ciana iria ingĩ, onakorwo gũtiakĩagaga challenge haha na harĩa hangĩ. Gũthiĩ cukuru tũtarĩ na iratũ, nĩ ndirikanaga kĩratũ gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa raba na kĩarĩ gĩa coro 2. Ndimenyaga kũrĩa kĩarogotetwo, tondũ nĩkĩo ndagĩkĩrire ngĩambĩrĩria gũthiaga cukuru nakĩo. No nĩ ndagĩthomire ũguo na mathĩna, nĩ tondũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ na ĩkaya kũigana. Na ngĩthiĩ secondary, nĩ ndahĩtũkĩte wega primary tondũ na ndarĩ na marks 417. Na nĩ ndetĩtwo cukuru njega mũno, but unfortunately yakĩrĩ day school, na nĩ gwakĩrĩ andũ marĩ na 300 ma kĩndũ na nĩ metĩtwo thukuru njega gũkĩra ĩyo. Ndiakĩhotire gũthiĩ kuo, ndĩrirwo gĩthomo no kĩrĩa kĩmwe. Ngĩgĩthomera secondary school ya Thuita na ngĩhĩtũka o wega ndĩna C plain. Nĩ ndirikanaga nĩ ndoririo nĩ baba, tondũ akĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo, kana nĩ ngwenda gwĩka course ya teaching, na tondũ nĩ ndathũire warimũ mũno, ngiuga ndikwenda. Koguo ngĩamua kũruta biacara. Ngĩona wĩra kũndũ ndathire na ngĩkĩandĩkwo. Unfortunately ndarutire wĩra ũcio kĩndũ mĩeri 3, na nĩrĩo ndakĩmenyanire na ũrĩa wagĩtagwo mũthuri wakwa. Ũrĩa wetagwo? Ũrĩa wetagwo mũthuri ũguo wakwa. Nĩ ta kuga hau nĩho rũgano rũrĩ. Hau nĩho rĩu ũhoro ũrĩ. Ĩĩ. Woiga etagwo nĩkĩ? Thaa ici ti mũthuri waku? Ti mũthuri wakwa, nĩ tondũ nĩ agarũrũkire na ti ta ũrĩa ndamũĩ. Na reke njuge kĩhiko gĩothe gĩtabĩcĩtwo igũrũ rĩ wendo, kĩhiko gĩothe gĩũkaga nĩ tondũ wa situation fulani, gĩtirũmaga. Koguo no njuge kũhika gwakwa hihi gũtiumanĩte na wendo, nĩ ũndũ wa situation fulani. Ehe. Thĩna woimĩra kũ? Nĩ mwaikarania mũrĩ andũ hihi tũkiuge young? Ĩĩ, twaikaranirie tũrĩ andũ young, nĩ tondũ ndahikire ndĩ na mĩaka 20, na ona mũthuri ũcio nĩ anjĩraga ndĩ mwana mũno harĩ we. Na twakĩambĩrĩria tũgĩikara maica mega, tũgĩtanahĩrwo na twana twĩrĩ. No nĩ ndirikanaga twambĩrĩirie gũthumbũrana mwana wakwa wa mbere na mwaka ũmwe na nuthu. Hĩndĩ ndainũkĩte gwitũ gĩcagi na ngĩkora nĩ agũkĩrehete mũndũ ũngĩ nyũmba, mũhiki. Na ndiakĩmenyire mũhiki akĩmenyeire kũ, nĩ ndakĩinũkĩte. Ũguo nĩ ta akoragwo athimĩte, athimĩrĩte. Ngwĩciria ĩĩ. Kana agakĩaratwo. Na agakĩaratwo, agakĩrwo nĩ aimagara. Koguo nĩ agĩcokire nyũmba. Na rĩrĩa ndacokire nĩguo ndagĩũkire na ngĩkĩmenya nĩ kwarĩ na mũndũ. Twakĩambanĩrĩrie gũthumbũrana hau. Twaikarania ũguo nginya kũndũ ambĩrĩria kwaga kũnjĩhokera thimũ yakwa. Nĩ ndirikanaga nĩ ndĩ my cousin wĩ Malindi nĩ ahũragĩra thimũ. Na mũthuri wakwa ndamwĩra nĩ my cousin ndetĩkagia. Koguo oire namba ĩyo ya my cousin, akĩmũhũrĩra, akĩmũria, "We wĩ ũhe Zipora?" My cousin nĩ akĩmwĩrire na akĩmũtarĩria. Ndaiganĩrire. Agĩcoka akĩhũrĩra mami, akĩmũria, "We nĩ wĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ania?" Mami akĩmwĩra, "Ĩ metainwo atĩa?" Mami agĩkĩmũtarĩria. Hau nĩho akĩiganĩrire. Koguo ona mũndũ angĩahĩtirie ahũre thimũ ĩyo yakwa ĩkorwo nĩ wrong number, no nginya angĩoire namba ĩyo ahũre nĩgetha confirm. Agerie gũkinyĩra. Agerie gũkinyĩra amenye nũ ũcio. Kũngĩakĩgĩire bahati mbaya agĩkorwo nĩ mũndũ rũme, nĩ cira ndagĩciraga na ngakĩrũa mbara itarĩ ciakwa. Nĩ ndakirĩrĩirie, nĩ tondũ tu mũthuri ũyũ arĩ mũhunjia, arĩ pastor wa kanitha fulani kũrĩa twagĩikaraga, na ndingĩakĩendaga kũmũhumba gĩconoko nĩ tondũ nĩ ngũgĩcambithia kanitha. Na ndaria na arĩa ndaragia nao ngoneka niĩ nĩ ta niĩ mũru, nĩ tondũ mũthuri ũyũ onekaga e mũhoreri mũno na ningĩ no arakĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndirikanaga ona kanitha ũcio nĩ wokĩte andũ aingĩ mũno, na he mũtumia wanjoinire kanitha ĩyo akiuga, "Niĩ nyina wa Ng'ania ndoka kanitha ĩno nĩ tondũ ũrĩa nyonaga mwendanĩte na mũthuri guo." Oh, yeah. No ndamenyaga maũndũ marĩa ngeragĩra, tondũ tũgĩthiĩ kanitha twatwaranaga hamwe, tũkeharĩria na ciana, tũgathiĩ, tũtiatiganaga, twatũraga Ũguo mwarĩ tũrũmanagĩrĩra. Kĩonereria kĩega nginya andũ makerirĩria Ĩĩ, gũikara ona ta andũ inyuĩ. makerirĩria gũikara ta ithuĩ, tondũ no igua ũcio mũtumia nĩ atestifyire, akiuga, "Niĩ ndanjoini kanitha ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa mwendanĩte na mũthuri guo." Rĩu nani ndingĩagĩtindire ngĩitũrũra kũrĩ o mũndũ oro wothe atĩ nĩgetha ndĩmwĩre ũũ no ũũ nĩguo kũhana. Koguo ndagĩkirĩrĩirie oro ũguo, na harĩa rĩu ndakĩrutire VCD yakwa ya mbere, hau nĩho rĩu rũgano rwaritũhĩire makĩria. Aya, wĩ mũini. Ĩĩ. Aya, reke tũmbe tũikĩrie i ngwĩciria hau naho nĩho ũhoro ũrĩ, na nĩ tũgũka gũthiĩ na mbere. Thank you mũno nĩ we wĩ live na we ũrashare video kũrĩa live on Facebook. Thiĩ na mbere na gwĩka guo, tondũ tũtirĩ haha kwaria ndeto icio ũguo, no twĩ haha kũmenya wa mbere nĩkĩ kĩrĩaga mĩciĩ, thĩna umaga wambagĩrĩria atĩa, kũngĩgakinya atĩa andũ biũ biũ nĩ mekwaga kwĩhokana, nĩ megũkinya handũ mecirie kũragana, kũninana. Mũndũ ũyũ wamuoire arĩ mũgima, wamwenda, wendo ũyũ wacoka woimagara wathiĩ naku, nĩkĩ kĩambagia kana thĩna wambagĩrĩria ha nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu nĩ mũgũkinya handũ mũmenane, kĩrĩa wonaga gĩ kĩega wambie kuona gĩ gĩcong'i, kĩrĩa gĩa gũthekagia kĩambie gũkũrĩria. Nĩ ũmwe wa ũira ũrĩa tũgũkorwo naguo hwainĩ wa ũmũthĩ. Igero hau nĩ 1:29. Reke tũthiĩ na mbere, nĩgetha tũigue ũrĩa gwacokire gũthiĩ. Rĩu ndaina CD ĩyo yakwa ya mbere na twainire oro nake, twathire studio nake, ona harĩ handũ ambakĩte, tũgĩthiĩ nginya kwoerwo video twarĩ oro nake na tũinĩte nake. Nĩ njũĩ arĩa menayo nĩ mamuonaga, na tũkaina nginya na ciana. No mahinda marĩa twanjĩrĩirie kwendia CD ĩyo rĩ, athiĩ nake, athiĩ na CD icio kũrĩa arutaga wĩra akĩenderia wenzake rĩ, akona ũrĩa wenzake marora mbica ĩyo yakwa ĩ hau ũguo CD-inĩ, akagĩa na kĩũndũ kĩambia kũmũthĩnia. Oka hwainĩ na niĩ ndinakĩmenya nĩ wendeirie rĩ, agoka akanjĩra, "Ndĩrenda gũkwĩra ng'ania, ingĩkona mũrũgamĩte nake, nĩ ũkanjĩra nĩkĩ mũkwĩranaga." Haya, ndathiĩ mũciĩ kwendia CD nakuo rĩ, akahũragĩra baba mũnjiari thimũ kũmũria, "Ĩ ng'ania agĩthiĩ kwendia CD rĩ, nĩ augaga nĩ mũhiku?" Na hĩndĩ ĩyo kaba-inĩ ĩyo ya CD rĩ, ona mbica yake ĩkĩrĩ oho, ona mũndũ ndarakĩbatara kũria. No rĩu agakorwo nginya ndaranjĩhoka, nĩ arorĩrĩria. Mwarimũ mwenzake nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, "Nĩ mũtumia waku wetĩkĩre ingĩre ũini-inĩ?" Rĩu nĩ hĩndĩ atuĩka mũmaraya. Ũndũ ũcio nĩ wakĩmũingĩrire na rĩu akagaga kuona mũini, akonaga mũmaraya. Nĩ ambĩrĩirie gũ threaten. Rita rĩa mbere akĩnjĩra niĩ no ngwĩke kĩũndũ na no kũnyitwo ngũnyitwo, njikare mĩaka igana ũna njera na njoke ndekio na ũhoro ũcio ũthire. Rĩu rĩarĩ rita rĩa mbere. Rita rĩa kerĩ narĩo, tũikarangĩte, nĩokire ningĩ akĩnjĩra atĩ niĩ no ngũgere ngero na ndũrĩ kũndũ ũngĩndwara. Rĩu rita rĩa gatatũ, hau nĩho ũhoro wathũkĩire, tondũ ahoire rũtha wĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na mũkawa na twarĩ na hoteli na twarĩ na nduka. Agĩũka akĩnjĩra, "Nyina wa ng'ania, nĩ tũinũke, he kaũndũ ndĩrenda tũthiĩ twarĩrie nyũmba." Niĩ ndiame. Rĩu hĩndĩ ĩyo akinya wĩra-inĩ, no ya thimũ yakwa ahoria, na kumbe akiuma wĩra-inĩ nĩ akũhũrĩire mami thimũ na akamwĩra mwariguo nĩ ndĩramũgera ngero. No niĩ ndiramenya kwĩ ũndũ mũbange. Na agĩũka na twainũka, twathiĩ nyũmba, na twakinya nyũmba nĩguo oire cuma yarĩ kuo, yarĩ nditũ mũno, ndiũĩ yarĩ ya ngari mũthemba ũrĩkũ, tondũ ti kĩbũi, yarĩ nditũ gwĩ kĩbũi. Akĩnjũria, "Kũrĩ ũndũ ũkwendaga kuga?" Hĩndĩ ĩyo ciana ciĩ cukuru. "Kũrĩ ũndũ ũkwendaga kuga?" Niĩ ndiahotire kwaria, no kũinaina ndainainaga. Ngĩturia maru, ngĩoya moko na igũrũ, ngĩmũthaitha, ngĩmwĩra nĩ ndahoya kũhera harĩa hothe ngũhĩtĩirie, na nginya CD icio ndigaciendia rĩngĩ. Rĩu ngĩkĩmũherera, agĩtigana naniĩ. Ndiaumire ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo, no ndambire gũthiĩ na mbere na gũikarania nake, nĩ tondũ nĩ ndatuĩte itua rĩa kũrũgamia kĩhiko, tondũ ti kĩhiko ndegeragia. Nĩ twagĩikarangire nake, no hagĩkinya handũ ngĩona aca, maũndũ marĩa aranjĩra rĩ, na o kahinda kau akĩnjĩraga nĩ kwagĩaga ciĩko irekĩka na ngaigua rĩ, ngĩona rĩu nĩ gũthũkire mũno. Nĩ ndirikanaga ciana nĩ ciahetwo midterm. Ndathire ngĩgũra ndawa ya mbĩa nĩgetha njũke nyue na he ciana, nĩgetha akĩinũka rĩ, oke atũkore hau, okorwo nĩ gũthikwo tũthikwo. Pole, wĩyũmĩrĩrie, wĩhe hinya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Njũĩ nĩ rũgano rwĩ na kĩeha, tondũ ũhoro wa mũndũ gũticwo na gĩkuũ ti ũndũ mũhũthũ. Ngĩhoka rĩu no ũhote kwaria, na pole sana, nĩ njũĩ nĩ ũndũ wĩna kĩeha na ti ũndũ mũhũthũ, but all the same no tũgũgĩthiĩ na mbere o kahora. Ciana atĩ nĩ waciĩra? Ngĩgũra ndawa nĩgetha nyue na he ciana, tondũ hĩndĩ ĩyo ndageragia kwaria na arata akwa, ngoneka niĩ nĩ ta niĩ ndĩ mũru. Koguo ngĩona rĩu nĩgetha metĩkie kwarĩ ũndũ kwarĩ rĩ, kehe ciana ndawa na niĩ njoke nyue, nĩgetha gũgakĩmenyeka nĩ kũrĩ ũndũ ndaugaga. Ndacoka ndarora ciana ciakwa rĩ, ngĩona ciana nĩ innocent, na ona matiũĩ kana nĩ tũrathĩnania na baba wao. Na ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũranjĩra atĩ ona korwo ndakua rĩ, ndingĩthiĩ matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ rĩhia ngũkorwo njĩkĩte. True. Koguo ũndũ ũrĩa wokire thĩinĩ wakwa, ndekĩrire o tũkuo tũnini mbagi-inĩ na ngiumagara ngĩthiĩ kũrĩa itoĩ. Nĩ ndathire ngĩikara kũndũ, ndaikarire ciumia-inĩ ta 3 ũguo. Na mũthuri ũyũ wakwa ndoĩ nĩ kũ ndarĩ, no nĩ ndacokire ndĩ kũu ngĩigua thamiri ya njĩra mũthuri ũcio nĩ egũka kũnjetha kũu, na koguo nyumagare thiĩ kũndũ kũngĩ. Na mũthenya ũrĩa ndaumire, mũthenya ũyũ ũngĩ, mũthuri ũcio nĩ okĩte kũu na ndoĩ nĩkũ. Niĩ ndimenyaga nĩ kĩnunuho gĩake, tondũ athire nginya kũu ndarĩ, agĩgĩkora ndirĩ kuo. Nĩ ndainũkire mũciĩ, ngĩkora mami na baba, ngĩmera rĩu niĩ nĩ ndaima gwakwa, na ndarĩ na ciringi 4,000. Ngĩnengera mami 2,000 na baba ngĩmũnengera 2,000. Ngĩmera niĩ tondũ nĩ ndauma gwakwa na nĩ ndaumagara rĩ, ndahoya mũndathime thiĩ ngone kana ngone. Baba nĩ anjĩrire we baba, tondũ nĩ oĩ nĩ ndendete mũno ũhoro wa Ngai na wa kanitha rĩ, anjĩrire, "We thiĩ na thayũ wa Ngai." Na nĩ ndirikanaga icio nĩcio ciugo cia mũico iria twaranĩirie na baba ũthiũ gwa ũthiũ, nĩ tondũ thutha wa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩyo, ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo nĩ ahurũkĩte. Your dad? Ĩĩ, baba mũnjiari. Koguo ndiakoretwo ndonana nake hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩu kuma ndauma kũu, nĩ ndaninire mwaka ũmwe itarĩ ndacoka kuo. Na twarĩkia kũhurũkia baba rĩ, mũthuri ũyũ nĩ athitangire. Akiuga atĩ nĩ ndorire na ngĩtiga ciana, na tũgĩgĩthiĩ gwa ciana kũrĩa twathire. Na ta ũrĩa njũĩ kwagĩrĩire mũndũ oke na ciana, ndokire na ciana, koguo twaciraga ithuĩ ithuerĩ. Na nĩ mokĩte nginya na mother-in-law. Magĩũka makiuga ciana icio tondũ ituĩtwo kwao rĩ, nĩ megũikara nacio, niĩ ndũmage ũteithio arĩ niĩ. Na niĩ ngĩũria ũrĩa ngwenda, ngiuga na niĩ ciana ndiremetwo nĩcio, no nĩ ngũikara nacio nawe ndakanandeithie na kĩndũ oro nakĩ. Ciana nĩ waritũhire na tũkĩrwo tũinũke thutha wa mĩeri 3 tũgacoka tũcoke. Nĩ twacokire tũgĩcoka, na niĩ ngĩrũgama na mũcimamo wakwa, nake akĩrũgama na mũcimamo wake. Ndagĩka ya mũico akĩnjĩra, wethiĩ ona ũteithio waku ndikwenda. Niĩ nĩ ndagĩthire ndĩna maithori maingĩ mũno ngoro, na ngĩkira ngĩciragia atĩ nĩ ngacoka thiĩ njoe ciana icio nĩgetha njikare nacio. No na ngĩka juhudi mũno ngathiaga kuona ciana icio, tondũ gwatuĩkire ndabatara kuona ciana ciakwa, no thire gwa cibũ nĩgetha athaithwo arehe kana ndarehe. Koguo nĩ cibũ amwĩre aigua nĩ akũrehe arehe, na aigua ndekũrehe aikare. Na gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. Nĩ ndathire rĩmwe kuona ciana cukuru, na mwarimũ ũrĩa wanyonire wa mbere ndiamenyaga atĩ nĩ kwerĩtwo ingĩonwo ithe wa ciana erwo ndĩ area. Koguo rĩrĩa ndonirwo tu nĩ ndaingĩra kĩhingo, ithe no kwĩrwo erirwo. Nĩ ndathiũrũrũkire na ngĩthiĩ ngĩona mwana ũcio wakwa mũkũrũ, na akĩnyona e handũ raini-inĩ, arĩte raini-inĩ makĩoya irio ranji. Ateng'erire agĩthiĩ agĩta mwarĩ wa nyina, na tondũ baba wao arutaga wĩra o hau thutha wa cukuru ĩyo rĩ, magĩthiĩ kwĩ baba wao. Rĩu niĩ ciana ndiacionire. Mwana ũcio orire akiugaga mbu, akiugaga ui mam, ui. Mwana waku agakũrĩra. Okay, aya, reke tũthiĩ na mbere, ndiamenya tũgũkinyĩtie. Ciana nĩguo thire kũmona cukuru, na rĩrĩa ũcio mũnene anyonire akĩũra akiugaga mbu. Arorĩra mamu wao. Arorĩra mamu wao. Ũguo hena ũhoro ahetwo. Ĩĩ, rĩu ona ciana iria ingĩ ciarĩ raini-inĩ magĩkĩoya irio no kuo mandoraga thirĩtwo nĩ hinya biũ, ngĩũria ciana iria ingĩ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo mũrutagwo mũndũ ona mamu wao akora akiugagĩrĩria? Ciana ikĩnjĩra aca. Nĩ ndathirirwo nĩ hinya na ngĩkiumania na gũthiĩ gwa cibũ nĩgetha ngĩkĩonekana nĩ ngũkĩreherwo ciana ndĩmone. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 11:30. Nĩ ndathire ngĩũragia Ngai, tondũ nĩ ndahoete itanathiĩ, na Ngai akanjarĩria thĩinĩ wa Isaia 43 18 na 19, akanjĩra ndũkamake, nĩ ndĩreka ũndũ mwerũ. Rĩu rĩrĩa ndonire ciana nĩ ciora-rĩ, ngĩũria Ngai, ũũ nĩguo ũndũ mwerũ ũrĩa ũkũnjĩraga nĩ ũreka? Na ngĩgĩa na kũria Ngai mũno ciũria nyingĩ. Twagĩthire na ciana ikĩrehwo. Ciana itirarekwo cinguhĩrĩrie nĩ baba wao, ciraikara o kũraihu, nĩ iranjĩtigĩra. Na mwana akĩnjĩra atĩ nĩ marathiĩ trip, mathiaga Mombatha na mararĩha 12,000. Ngĩũria mwana kana nĩ akwenda ngamũrĩhĩra trip ĩyo, akĩnjĩra ndakwenda, nĩ akarĩhĩrwo nĩ baba wao. Niĩ mbeca ndarĩ nacio, ndamũnengera, acinyitire ũguo ũguo atagũcienda. Ngĩmũria ko tarenda mbeca ici, akĩnjĩra ndiracienda. Ũcio ũngĩ nĩ agĩcioire, ũcio arĩ Hĩndĩ ĩyo mena mũnini. mĩaka igana? Arĩ class 5, arĩ class 5, nake ũyũ ũngĩ arĩ class 3. Koguo nĩ abindĩtwo information arĩ mũnini mũno, na ngĩkĩona ndarenda ũhoro wa mbeca. Niĩ nĩ ndakĩmonire na tũkĩrĩkania indo ndamatwarĩirio na macitigaga hau metha-inĩ, matiendaga gũcioya. Na ngĩgĩcoka ngĩinũka. Nĩ aikarire akĩnjethaga, agokaga nginya mũciĩ gwa aciari akwa, akahingũra nginya kũrĩa makomaga aciari kũnjetha kuo. Aumĩte o kũrĩa aumĩte akomborete nduthi. Karĩ kĩ gĩkĩ wekĩte, gĩekĩkĩte gatagatĩ gaku nake gĩkĩ gĩatũmaga one wĩ kĩndũ kĩũru na feed nginya ciana na information ĩyo? Harĩa rĩu erirwo atĩ ndatuĩka mũini nĩ ndatuĩka mũmaraya rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũingĩrire thĩinĩ wake na ũiru wa mũingĩhĩra mũno, na rĩu ũndũ ũcio ngona nĩguo wamũthĩnagia. Na agĩcoka akĩra ciana, tondũ nĩ ndakĩmenyire, akĩmera atĩ rĩrĩa ngamoya no kũmoraga ngamoraga. Koguo rĩu ciana cikoragwo ciũĩ atĩ ingĩmoya no kũmoraga ngũthiĩ kũmoraga. Mwana ciana icio nderirwo ndamatigire nĩ tondũ ndimatuĩte wairimũ kana mũrĩu, arĩa nĩo aciari akwa. Koguo ndamatigire tondũ atĩ magĩtuĩtwo mwena wao. Mwana ũcio mũkũrũ nĩ agĩcokire agĩthiĩ secondary, na ngiuga nĩ ngũthiĩ kũmuona high school. Na ndathiĩ kũmuona, ndathire ngĩũrio, "Warĩ ho mwana ake adimĩtwo gũkũ?" Ngiuga ndiarĩ ho. Ngĩũrio admission yake nĩ namba cigana, ngiuga ndiũĩ. Nĩ makĩnjũririe rĩtwa, ngĩmera bairo yake yarehwo harĩa ha mũciari rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩarĩ ho, no hau kĩanda hakandĩkwo nĩ twatiganire. Koguo mwarimũ mũnene akĩnjĩra mwana ndũngĩmuona. Ngĩmũria, "Mwana na nĩ wakwa na nĩ niĩ njiarĩte rĩ, wangiria ndĩmuone nĩkĩ?" Akĩnjĩra, "Nĩwona haha ũrĩa handĩkĩtwo? We wenda kũmuona ũmweterere magoka midterm, no korwo nĩ ũgũtũringĩrĩria ũmuone rĩ, ũthiĩ nake na gũkũ ndakanacoke, na akorwo ti ũguo ũthiĩ ũheo marũa nĩ baba wao, ũgoka namo gũkũ nĩgetha wone mwana." Niĩ nĩ ndaumire hinyĩkĩrĩire mũno, na ndĩ njĩra-inĩ ndathiĩ ndawoki kĩndũ ndagĩka 5, ngĩandĩkĩrwo message nĩ baba wao, akĩnjĩra ndige gũthĩnia mwana nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo arabatara thayũ mũingĩ mũno agĩthondeka maica make ma thutha-inĩ. Niĩ nĩ ndagĩcokire, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarutaga kabiacara ga kwendia nguo, na Ngai akĩndeithia ngĩhota gũcokanĩrĩria tũbeca tũigana ũna. Na hau nĩho ndacokire kuonera ũndũ ũrĩa mwerũ Ngai anjĩrĩte nĩ akanjĩkĩra, tondũ ndacokanĩrĩria tũbeca tũu nĩ ndahotire gũthiĩ college na ngĩthomera warimũ. O ndĩna ruo rũingĩ ngoro, ndirĩ mũndũ ingĩahotire gũcĩa nake college ndĩmwĩre ruo rũrĩa ngeragĩra. Koguo na tũkĩhinga nĩ manjĩraga thiĩ ngageithie ciana, na ngamera nĩ ngũmageithia, na twahingũra makanjũria ndatiga ciana ihana atĩa, na ngamera matirĩ na ũru. We mũhũmũki wa muoyo, hũmũkĩra ngoro ya mũgeni ũrĩa ndĩ nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũhe hinya. Ĩĩ, nĩ ũhoro mũritũ mũno mũno. We ũheanaga thayũ, mũhe thayũ, tondũ nĩ abataire thayũ. Ĩ tondũ kĩronda kĩrĩa arĩ nakĩo nginyagia thaa ici nĩ kĩroneka ti kĩhonu, no kĩrararaka kĩna ruo, no nĩ ũgũkĩhonia. Mama kũi kuma kũrĩa Kajiko rĩga, pole sana kwa huyo mama, all is well. Namba yakwa ya SMS nĩ 22215, no umĩrĩrie mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. A very painful story, Gladys wa Catex Egerton kũrĩa Joroth. Ndona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa nĩ mata kuma kũrĩa Kahu Barũthi, na kaĩ thũmbĩ imwe nĩ igakorwo ing'emwe. Isaiah 61 verse 7, iconoko ciothe ekũrĩhĩrio gũkũ mũhuro wa riũa matu-inĩ nĩ thũmbĩ ya muoyo. Wow. Baruthi mwĩkĩtwe haha Chege Kinyozi kuma kũrĩa Mwĩkie CK Road arigano aromberera testimony. Kigoco thũmbĩ kuma Charity Darasha, say pole to that lady. Andũ a Darasha kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, mũgeithĩke mũno. We nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria ndĩrathiĩ na mbere na kwandĩkĩra. Ndĩrona andũ aingĩ makiugwo nao marĩ na mathĩna o ta maya. Kũrĩ mũndũ ona akĩnjĩra, "Barũthi, niĩ ndĩragerera situation o ta ĩyo, nĩ nditũ na ĩna ruo, na no ndĩrabuatwo." The pain ĩrĩa ĩho nĩ tondũ mũndũ ũcio ndatiganĩrĩte nani, no arabuata, ndikĩũĩ arenda gwĩka atĩa na mũtũrĩre wakwa. Nĩ harĩ rũgano rwĩna kĩeha still njĩrĩga kũrehe Monday, last Monday but one or but two or something before, hihi rĩrĩa ndĩrarĩ rũtha rĩa mũtumia twarĩ nake haha, nake acirirwo na Petero, agĩcoka nĩ egũthecwo na tũhiũ I think o maita matatũ, gĩtũmi tondũ hihi nĩ akĩrega ma sacrifice mwana, na nĩ akĩiguire akĩaga atĩ ona ũndũ gwakinyĩte atĩ arengwo njuĩrĩ anga na kĩitwarwo kwa mũno. It is funny, but all the same ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũkũmĩona yothe. Barũthi wa thayũ, tareke tũrĩkĩrĩrie. Tondũ ndĩrona nĩ ũhoro ũkũritũhĩire mũno, no reke tũrĩkie. Ũgĩcoka gwĩthiĩ atĩa? Ah, niĩ rĩu andũ college makanjũragia ciana kana nĩ wacitiga ciĩ njega, ngameraga nĩ ndacitiga o wega. Ngai nĩ andeithirie na ngĩrĩkia college o Ngai akĩheaga hinya, na ndarĩkia ngĩona kĩbarũa handũ ngĩthiĩ, na nginya ona ũmũthĩ ingĩrũgama nĩ njugaga ndĩ nyina wa ciana igĩrĩ, na ngamagweta ona marĩtwa mao. Nĩ ndaikarire itekũina kuma mwaka wa 2012, no gwoka gũkinya mwaka ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ ngĩigua ũndũ ũranjĩra no nginya nyine rwĩmbo. Nĩ harĩ nyĩmbo ndatu he rwĩmbo ndatungire igũrũ rĩ ciana icio ciakwa na rũgano rũu rwakwa. Makĩria ngĩcokeria mami ngatho nĩ tondũ ndarĩ andiga, nĩ anyumagĩrĩria akanjĩra ciana icio no ikanjetha. Na ngaina rwĩmbo rũu ngauga, ciana ciakwa mwĩ kũu mũrĩ, mũmenyage no ndĩmwendete, Ngai amũige matukũ maingĩ, na ngĩkenda no tũkonana. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ Wĩre hinya, nĩ wĩre kũrĩ hinya andũ nĩgetha tũrĩkie. Marathikĩrĩria, ciana ciakwa no ikorwo itekũigua, no nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mamoĩ, nĩ ngwenda korwo mwamera niĩ ndikoragwo na ũru nao, na nĩ ndĩmendete, na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ merirwo ingĩmagera ngero, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmeka, nĩ tondũ nĩ ciana ciakwa, na ti kwenda gwatũmire ndĩmatige. Rĩmwe nĩ ngiragwo na ngaremwo nginya nĩ kũrĩa irio, ngaremwo na nĩ kũruta wĩra, ndeciria ũhoro waho, ndeciria atĩ hihi rĩrĩa makanyona marĩ agima, especially ũcio wa mũirĩtu, nĩ akanjũria, "Mami, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini warĩ kũ?" Nĩ ndigagwo ũrĩa ngamũcokeria, no reke mamenye atĩ nĩ ndĩmendete ndĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ, ona ingĩgakinya kũhurũka. Makũĩ atĩa? Rĩtwa njĩtagwo Zipora. Nĩ manjũĩ tondũ ona gwakĩrĩ nginya na mbica ciakwa nyũmba ĩyo. Rĩu no korwo hihi nĩ maragũthikĩrĩria kana nĩ megũkinyĩria ũhoro ũyũ. Ciana ciakwa ũrĩa metagwo kana? Ũrĩa wĩ makũĩ hasa rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Zipora na Nyandia wa Mũrĩu kuma Mũrang'a, noguo noguo manjũĩ. Aya, kĩmarĩrie, marĩria rĩu. No nyende kũmwĩra ciana ciakwa ndĩmagwete. To wega kũmagweta, korwo nĩ marakũmenya through rĩtwa rĩaku nĩ mekũigua. Aya, ciana ciakwa mwĩ kũu mũrĩ, na nĩ twainĩte na inyuĩ BCD ya mbere, onokorwo hihi nĩ yagĩteirwo, mũmenyage no ndĩmwendete mwĩ kũu mũrĩ, na no ndũraga njũragia nĩrĩ ĩgakinya tuonane na inyuĩ, gũtarĩ na kĩndũ kĩrahingĩrĩria ndĩmuone, nĩ tondũ rĩu gwatuĩkire no ngereire njĩra nene nĩgetha ndĩmuone, na nginya ona nderutanĩria atĩa ndingĩmuona baba wanyu atarĩ ho. Mumenyage no ndĩmwendete na ndikoragwo na ũru na inyuĩ, na makĩria arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra na kũnyũmĩrĩria na ciugo, ndĩmacokerie ngatho. Ndiugaga nĩ ngũtiga Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ anjĩkĩire magegania kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaumire kũu. Kothi itarĩ nayo nĩ ndagĩire nayo, nĩ tondũ nĩ ndatũraga njũragia mũthuri kana no thome, akanjĩra ndathoma nĩ ngũmũkĩra na nĩ ndĩmũikaragĩra. No kuma ndauma kuo, Ngai nĩ andeithirie akĩhingũra maitho na Ĩĩ. ngĩka kothi ya warimũ, na Ngai agĩtuĩka mwĩhokeku ngĩrĩkia, na no ndĩrathiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ ekũnjĩkĩra maũndũ manene. Ona thutha wa kũgera macio mothe ngereire, ndigwĩte gũtiganĩria Ngai ũyũ, nĩ tondũ anakorwo arĩ mwĩhokeku. Ciana icio ndacitigire moko-inĩ make, ona rĩu cirĩ o moko-inĩ make. Nĩ mĩaka 5 kuma rĩrĩa tuonanĩte Mĩaka nao. 5 ũtarĩ waciona? Ĩĩ. Ciana ciaku? Ĩĩ. It is too painful. Angĩkorwo he ũndũ merirwo na ti wa marĩ, ũkũmera atĩa? Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ciana ciakwa mwerirwo, gũtirĩ ũndũ. Niĩ ndarĩ na ũru ona ũmwe, mwarĩ innocent. Baba wanyu nowe twahĩtanirie nake, na angĩkorwo kũrĩ ũndũ amwĩrire, mũmenye macio mothe nĩ maheni. Niĩ ngoro yakwa no ĩmwendete na ndũraga njikarĩte ũguo. Ti atĩ nĩ kũhika itangĩahikire kana kũgĩa ciana ingĩ, no nĩ tondũ nĩ ndamũvariwĩte mũrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩkĩo ndũraga ndĩmwetereire, hihi mũthenya ũmwe no tũgacemania na tũrĩranĩre maithori ma gĩkeno, na nĩ ngakena, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ mũkinyanĩria wa mahinda. Wow. Okay. Tukamba gwĩkĩrĩ nĩ 2:27, tũgũcoka nĩgetha tũrĩkie. It is too too painful. Ruo rwa mũciari, ruo rwa mwana na mũciari. Ĩĩ baba, ihoya rĩakwa rĩngĩ kũhoya nĩ ũhe thayũ ũkĩrĩte indo ciothe, ona mbia. Onokorwo nĩ ũkũndathima, ũkĩndathima baba, he thayũ, onakorwo wa mbia naguo nĩguo wega. Naitwa Nyambu, hata mimi niliacha watoto wangu kwa kina bwana na saa hii niko na miaka 2. It is not easy. Mungu akupiganie. Please God, mimi ni Mama Magi from Juja. Tell her I passed a lot. Former husband sold everything, left for another family. God has blessed us. My firstborn is a doctor. A second is a businessman. Last born is student at USIU first year. I have a big business, blessed with three grandchildren. I have seen God. I have learned to surrender all to my maker, my provider. My sister, look up to God. He will fight for your battles. Wow. Jehovah have the final word. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ. Bũrũthi nĩ Njoki wa Umoja, mũrĩrie mũtumia ũcio mũno. That story is very touching. Pass my regards to Zipporah. Tell her to be strong in the Lord, in the Lord. Ũcio tagwo Madam Terry. Kwĩ Ngai ũgarũraga maũndũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. Grace G kuma kũrĩa Kebasinia. Mimi ni Kihara na ninapitia the same. Ningependa kuwaona watoto wangu Waruguru na Maina. Oh yeah. Yes, I have been silent listener for so long time, but God is good now. I can participate. Wow. Tumwikire hinya, tugie na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Siku kuma kĩhiũ, ambia huyo mama kuna Mungu wakati mwingine na unafanya maajabu juu ya maisha ya watu. Okay, mũtumia ũcio korwo arĩ mũro nĩ ingĩagĩte mwana ũngĩ. Ngai amũige matukũ maingĩ. Besto kuma kũrĩa Lanet, atĩ arauga korwo mũtumia ũyũ arĩ mũru nĩ angĩgĩte mwana ũngĩ na njĩra ingĩ. Alright, ũhoro wa mĩciĩ wagĩrĩire. Alright, ehe. Burudi Thika, tell mama avumilie, ya Mungu ni mengi. Pole sana kwa hiyo mama. Right. Na ndũmĩrĩri thengi mũno kagumu ga tuktuk. Jumwa na mũndũ gwĩtwo Njoki kuma kũrĩa mwana wa Umoja. Mwĩre yũmĩrĩrie, wĩ hinya, Ngai ndarĩ kĩrĩma atangĩthengia, na ũkene tondũ me muoyo. Thome Isaia 43 kana Jeremia 33. Alright, good. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na thome ya mũico ya mũndũ wa njĩra ĩrĩa mũtumia ũcio yũmĩrĩrie. Niĩ ndaikarire over 20 years itekuona mami till when I completed my college life. Currently namuonanga every time nikitaka. Okay, na hawa watoto watamtafuta. Mwĩra tige ndakehe stress mũno na Edingero ndona ũkĩnjĩra nĩ agĩe na hinya, mothe mekĩkaga na gĩtũmi. Oh, right. Okay, sawa sawa. Reke tũrĩkie Zipora. Tũrĩkie tondũ anyway nĩ ũhoro mũritũ, but all the same, kiugo kĩa mũico, Zipora, ũngĩenda kũmĩrĩria mĩciĩ, ona gũtuĩka ona ũkĩendaga thayũ, still ndũngĩaga kiugo ũngĩũmĩrĩria mĩciĩ. Nĩ mĩaka 5 ũtarĩ wona mwana ũciarĩte, mwana waheirwo ũhoro wa kuona akora. Nĩ harĩ ũndũ kana hihi he kiugo ona ũngĩra mũthuri ũyũ waku? He kiugo ũngĩmwĩra tũkĩrĩkia ona ũkĩaragĩria mĩciĩ? Niĩ no njugire nĩ ndamuoheire tondũ ndingĩenda gũkua mũtharaba ũtarĩ wakwa, na ona nĩ ndamwĩrire na kanua ngĩmwĩra niĩ nĩ nguoheire, no we ndonire bata wa kũnjohera. Na ona rĩu no ndĩmuoheire, niĩ ndikoragwo na ũru nake, ona korwo tu no etĩkĩre tu ngonaga ciana, gũtarĩ ona maũndũ maingĩ ngwĩka, o kũmona tu, nĩgetha wendo ũrĩa wa nyina na mwana ũgakoragwo ũrĩ oho rĩ. Ndũkĩmwĩre direct, mwĩre direct ona kũndũ kũmũgweta rĩtwa, ũmwĩre no wende kuona ciana kana something. Harĩa ũrĩ, tondũ nokorwo nĩ ũrĩrwo kana nĩ ũrathikĩrĩria, niĩ no nyende kuonaga ciana icio ciakwa, na nĩgetha ona kanyamũ karĩa kanini nyonaga ngĩrĩa ngamenyaga onao nĩ mararĩa makahũna. Ũcio nĩ mwana wa mũirĩtu na nĩ akinyĩte kũrora mĩaka ĩrĩa marabatara sanitary towels, na niĩ ndĩ ta nyina no hotage kũmũhe sanitary towels. Rĩu ndiũĩ hihi athumbũkaga atĩa kana nĩ athekagĩrĩrwo nĩ ciana. Korwo no ũnjĩtĩkĩrie ndĩmuonage, no hotage ona kũmwarĩria na kũmũtara arĩ ta mwana wa mũirĩtu. Njoke njokerie ona mami ngatho, nĩ njũĩ no arathikĩrĩrio na rĩu ananyũmĩrĩrio na nĩ arĩraga maithori nĩ tondũ wa rũgano rũrũ rwakwa. Amenye nĩ ndĩmwendete na ndikona ũngĩ ũhana take, nĩ tondũ ndarĩ andiganĩria, mũthenya o mũthenya nĩ anyũmagĩrĩria. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Amenye nĩ ndĩmwendete na ngũtũra ndĩmwendete. Ndĩna arĩa maitũ, nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria, nyina wakwa ye mabanda, ona wangarĩ mwena wa banana na bamĩrĩ ciao na arĩa angĩ mathikĩrĩirie. Ngai aromũrathima na amwĩke wega nĩ kũnyũmĩrĩria na kũrũgama naniĩ na mũtirĩ mwareka njonoke. Ũndũ ũngĩ ingĩra mũthikĩrĩria wakwa, maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ, no ũndũ o wothe wĩkĩkaga harĩ na gĩtũmi. Ndimburĩmaga Ngai nĩ gũkorwo itekuona ciana, nĩ tondũ nĩ njũĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Noguo anjĩrire nĩ areka ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ndĩwonete, nĩ tondũ korwo ciana icio hihi nĩ ciokire moko-inĩ makwa mahinda-inĩ macio ndendaga gũthoma, ndingĩathomire. No Ngai nĩ arekire thome na ngĩrĩkia oro wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cio manyũmĩrĩria. Ona Ruthu mũthuri wake akua, arũgama na Ngai, Ngai nĩ acokire akĩmũ Akĩmũrathima na Boazi. Nĩguo. Koguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩkaga maũndũ mothe kwa wega kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Okay. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ndigũkwĩra ũheane namba nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, but kana nĩ ũkũheana, do you mind kũheana? Ndirĩ na thĩna tondũ ĩrĩa ndakĩhũthagĩra noyo Na ningĩ hũthagĩra. O the same, ũrĩ o mũini still? Na ndĩ o mũini, koguo ndingĩhota kũhitha namba yakwa na ngĩendaga. Mĩheane. Na namba yakwa nĩ 0726 922 716. Ũkĩra rĩngĩ. 0726 922 716. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku ũngĩenda thake? Ah, harĩ rwĩmbo nyinĩte rwa mũico rwĩtagwo Tũrĩ Atoria, no korwo nĩ harĩ na rũu rwa ciana ciakwa. Kinya methake rwa ciana ciaku, rũu rũngĩ nĩ ngũkĩrũhutia tũkĩ tondũ nĩ twarĩkia. Thengi mũno, Zipora, na Ngai akũhe hinya no ũgũtoria, na nĩ njũĩ mwaka ũyũ ndwĩthira ũtonete ciana ciaku. Nĩ njũĩ nĩ igũkũigua, onake nĩ ekũigua na nĩ ekũgĩa na ngoro ĩyo ya gũkuohera. Na no tũgũgĩkũhoera, na nĩ njũĩ gũkĩrĩ ahoi, kũrĩ andũ a Ngai marahoya, nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩgĩa na thayũ. Thengi mũno makĩria, Zipora, Ngai akũhe hinya. God bless you so much. Tuma na Zipora thĩinĩ wa Testimony Monday. Thaa ici arĩ thaa 2:39. Nĩ tũkorwo tũkĩrengarenga mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ kiuma na ũhoro wa Zipora gũgĩkorwo agĩ kĩigua ũndũ ũcio ũkĩmũritũhĩra mũno, no Ngai no mwĩhokeku. Kĩgoco FM, mũciĩ wa thayũ, cama mũtheri, ceceni yaku namba 1 kuma Nyairobi, matũũra mothe ũrathikĩrĩria.